Third floor, office number T7. Good, nĩ wega nĩ twacokereria tũmuramure magathĩti ngathĩti igĩrĩ Daily Nation na The Standard na twĩna Benjamin Wangari wa Inooro FM na nĩ marakũngũĩra mĩaka 23 kuma twambĩrĩria ceceni ya Inooro FM. Wangari, nĩ mũthenya mwega, karibu sana. Oh yes. Ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga kwĩ andũ bũrũri ũyũ matahutagio, no meke ũrĩa mekwenda. Na andũ acio nĩ maratũgera ngero, tondũ kũringana na mbica ĩrĩa ĩ haha ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, nĩ ĩronania makari ma riri na andũ ũtangĩmenya nĩa. Andũ acio ũtangĩmenya nĩa tondũ nĩ mehithĩte mothiũ, macoka mena kĩmũcinga itarĩ ndona na raia, tondũ raia ĩrĩa ĩkoragwo na mũcinga nĩ ga pistol. Kĩmũcinga kĩa mũthemba ũyũ rĩ, nĩ ta ĩrĩa wonaga ĩkĩhũthĩrwo kũrĩa Iraq, kana ĩrĩa ĩhũthĩragwo kũrĩa Sudan, kana kũrĩa Somalia, mabũrũri marĩa mahagũku. Marĩa matarĩ na mũthingi mwega wa mwathanĩre. Ũmwe wa andũ aya kũratuĩka nĩ mũmbunge, nĩ mũkũnjĩra nĩ mũmbunge ũrĩkũ ũyũ, na andũ angĩ maigana ũna arĩa maroneka nginya kamera-inĩ. Ona ngari ciao ciothe namba ciao nĩ ironania wega nĩ irĩkũ. Andũ acio nĩ maroneka wega biũ, angĩ makĩheana mahaki, angĩ magĩka maũndũ matarĩ mega. Ta rĩu hena ngari icio wagweta, thikũ inya kuma twathurana Olkalau, cionirwo kuo, na ngathĩti ĩno nĩ ĩkinyũkĩtie makinya ĩgathuthuria ngari icio wega. Ta rĩu ngari ĩno ũrona KCQ 488H, ĩrĩnjĩstĩtwo atĩ nĩ Mercedes, no ũkĩmĩrora ĩno nĩ Mercedes? Ĩno nĩ Prado. Ĩno nĩ Prado TX. No namba ici nĩ cia ngari ya mũthemba wa Mercedes. Na kĩrĩ guo. Haya, nĩ tũthiĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩno nayo rĩ, nĩ black Toyota Land Cruiser V8. Na nĩyo yakuĩte rĩrĩ, arũme aya mena mĩcinga. Ngari ĩno ĩrĩnjĩcĩtwo KDW 600Q. No ũngĩthiĩ kũrĩa kwa ũrĩa wandĩkithagia namba cia ngari rĩ, Nĩ NTSA. Kambuni ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe rĩ, ĩroiga namba icio akĩrĩ cia ngari itũ. Namba icio ti cia ngari ya mũthemba ũcio. Nĩ cia ngari itũ ya Probox. Nĩ wanyita? Haya, hena ngari ĩngĩ ĩno ĩ mũico KDX 410K nĩ Toyota Harrier. Nĩ Harrier ici njiguaga cikĩrwo cia anti. Ngari ĩno yarorwo mwene rĩ, ĩronekanire namba icio ciandĩkithĩtio ũ? Ciandĩkithĩtio rĩrĩ, mũndũ mwonjoria wa kuma Pakistani wendagia mĩtoka kũrĩa Mombatha. Nĩ tũthiĩ karatathi namba inya tondũ DCI nĩ arakinyĩrwo mũno nĩkĩ kĩragiria anyite andũ aya. Ĩ ũndũ ũroneka akauga atĩrĩrĩ harĩa page 4, ithuĩ twetereire andũ mathiĩ ma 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 kũribota mateta Oh, gwa borithi. Magatete, atĩ nĩgetha mandĩkithie. Maone nĩgetha ũthuthuria wambie hau, atĩ mũthigari ndathuthuragia ũndũ ũtarĩ mũripote. Mũripote one. Ĩĩ, ndangĩthuthuria ũndũ ũtarĩ rĩrĩ mũripote. Ta rĩu ũyũ, ngari ici ũguo ironeka ũguo rĩ, tiga ngathĩti-inĩ kwao gũtiripotetwo, maticiũĩ. No nĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ, ndaikinyakinyĩra ngathĩti gũkũ thĩiniĩ, andũ nĩ kũhũrĩtwo riboti makĩria ma 10 ceceni-inĩ cia kũrĩa Karaũ na kũrĩa Nyandarũa. Riboti nĩ nginyu atĩ nĩ kwarĩ na andũ manyaririre andũ. Ona haha nĩ haroneka haha kĩanda ũngĩrora rĩ, ĩno ĩroneka ĩgĩtwo mĩitũ nĩ ĩtandatũ. Ĩĩ, ĩkĩrĩte mbocori. Ĩkũguthũkĩra na ĩgatharĩkĩra rĩrĩ andĩki a mohoro One. a NTV kũrĩa hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩa Olkalau. Mekĩrĩte balaclavas, makuĩte mĩcinga. Na nĩ mekũiya, aya nĩ aici. Nĩ aici. Ĩĩ, nĩ maiya rĩrĩ kamera na thimũ ĩĩ ya mobile. Rĩu we DCI ona ũngĩthiĩ Karaũ rĩ, ũhoe mbica cia CCTV Nĩ ndũngĩimwo. ũkũneo. Na nĩ ũkuona andũ aya. Ii, meho. Aya me muoyo. Ii, aya meho. Meho. Ii, no harĩa tũtangiuga nĩ muoyaine. One. Rĩu arakiuga atĩ gũtiribotetwo, no reke twĩre DCI atĩrĩrĩ, kĩgatha Njuge arĩrire ngathĩti ya Nation nĩ kũribotetwo kwĩna mateta 10 maribotetwo ceceni cia borithi Karaũ. Koguo thiĩ kuo woe mateta macio tondũ nĩmo ũretereire, wanjie ũthuthuria na tuone andũ makĩnyitwo. Na nĩ gwacenjirie, ndeto ici nĩ tũracimenya. Ĩni, ona mũmbunge ũyũ rĩ, mũmbunge ũyũ nĩ ekũmenyeka. Nĩ mũramũmenya. Nĩ ekũmenyeka. Na arĩ Ndariga. Na arĩ o mbunge aretwo mũhecimiwa. Aya ahũrĩte andũ Karaũ. Aya. Mũthure. Ĩĩ, nĩ Ĩĩ, mũingĩ. Na ti kũu. Nĩ kũngĩ athurĩtwo. No nĩ ekũruta ĩtagwo ndũ njongome anga. Eh? Akamĩtwara kwene. Ĩĩ, nĩguo ni. Ĩtagwo njũngũmĩ. Kana Njũngũmĩ. Agathiĩ kwene gũtwara ngahĩha. Eh? Mũmbunge ũcio nĩ mũmũĩ. Kũndũ gũkũ rĩ, ngahĩha icio rĩ, na nĩ ciacũngĩrĩirie ikuũ Ĩni. Na thakame ya mũndũ ti ya nyamũ. Nĩ tũthiĩ karatathi namba 2. Nĩ tũgũthiĩ kuo. Tũrerwo ũhoro wa ciana cia university. Ĩĩ, kũringana na model ĩno ya ica ikuhĩ ya ĩgiĩ ũhoro wa kũheana mbeca cia mathomo. Tondũ mwana ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku mũno nĩ ararĩhĩrwo gĩthomo hakuhĩ gĩothe nĩ thirikari rĩ, kĩa university rĩ, gwĩ ciana irathiĩ koiga baba nĩ akuire, ona mami rĩ nĩ akuire, niĩ ndĩ mwana wa ngoriai. Rĩu kĩrore harĩa tũrorete bũrũri. Na hĩndĩ ĩyo aciari me muoyo. Me muoyo. Rĩu bũrũri tũtinarora handũ hega. Hĩndĩ ĩyo baba e Nyandarũa nĩ waru arahanda. Ii, no haha iratathi-inĩ rĩ, nĩ mũkuũ. Nĩ mũkuũ. Mwana oka athiĩ thukuru auga niĩ ndirĩ aciari, andĩka hau, ndirĩ mami, ndirĩ baba. Tondũ gĩthomo kĩerwo atĩrĩrĩ, o mũndũ ũtarĩ mũciari rĩ, nowe ũgũkorwo agĩteithĩka mũno. Na egũteithĩka na njĩra ĩno, nĩ ekũheo rũni arĩkie gũthoma, acoke thirikari ĩkamũrĩhagĩra mbeca nuthu, koguo rĩ, nĩ egũthoma atarĩ na gũthĩnĩka kũingĩ. Eh? Tondũ every student admitted to a public university qualifies for some level of government scholarship. Thirikari ĩkũrĩhĩre, ũcoke ũheo rũni kwa HELB. Na tondũ gwatuĩkire arĩa hinyĩrĩrĩku mũno, ĩ arĩa maroneka mena thĩna mũingĩ nĩo mekwamba kũrĩhĩrwo guothe rĩ, rĩu ciana irathiĩ koiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa ngoriai, ndirĩ baba na ndirĩ mami. Tondũ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ mwana wa ngoriai rĩ, nĩ aiyũkagio, tondũ mũndũ ũtakĩrĩ aciari agũgĩteithio nũ? No ateithirio nĩ bũrũri. Nĩkĩo maroraga aciari. Mũtaratara ũyũ naguo rĩ, nĩ mũtaratara ũratũgeria gacĩra gate kega, ĩndĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanyonyi rĩ, Edwin rĩ, nĩ CEO wa HELB. Aroiga wa Universities Fund, eh? Ĩĩ, wa mbeca ici cia gũteithia arutwo. Aroiga atĩrĩrĩ, nĩ marĩ na njĩra ya kũmenya na kũrũmĩrĩra kana ndeto ĩrĩa waheana nĩ ya ma. Ũguo agakiuga atĩrĩrĩ, we watua kũiyũria maratathi rĩ, heana ũhoro wa ma, amu no tũrĩkũnyitũkia. Ndũkahenanie nginya namba yaku ya thimũ, ndũkaheane namba yene ya kĩbandĩ, ona email address andĩka ĩrĩa yaku. Waria maheni no ũkanyitwo. No ũkanyitwo. Na nĩ ũgakĩorwo makinya marĩa magĩrĩire. Ithe ndũkuona mũthingi witũ ti mũthingi mwega? Ti mwega. Ĩ, tondũ mwana ũyũ wathiĩ kũhenania haha rĩ, ona angĩkanona wĩra mwega handũ hangĩ rĩ, no akahenania. Ĩni. Ĩ, ta imagine ũyũ wahenania ĩ, acokete agatuĩka ndagĩtarĩ, ũkamũkora. Kũroaga gũtuĩka guo. Gwacoka gwatuĩka nĩ ũgũbatara gũthĩnjwo handũ. Nĩ ekũrenga iru na ti iru. Na uge nĩ kũhĩtithania iru na rĩtarĩ mũndũ. Kĩgokora. Tondũ athoma na njĩra ya maheni. Aiyũirwo nĩ maheni. Koguo nĩ marie ndeto cia ma. No nĩ waigua marahenania nĩkĩ? Nĩgetha rĩrĩ Athome. Mateithio. One, Mathome. one. Tondũ thirikari nĩyo yaugire Ĩ, mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku nĩ egũthoma. One. Ũguo rĩ, gacĩra gaka nako rĩ, no karate no karagucĩrĩria mũndũ kũhenania. Ĩ, tondũ mũndũ ũkĩna ndikuona ta Kang'ethe angĩthiĩ kũhenania. We okay, ndangĩkĩhenania kũringana na ũrĩa areretwo ĩ. Ĩ, no ningĩ rĩ, ndũkanakanĩre rĩrĩ Guoko kũrĩa ũtakomeire. One. Kũthiaga kũhambata. Ehe. Aya, tũthiĩ page 3. Page 3. Na nĩ ndeto cigũkũmakia. Nĩ ndeto cigũtũmakia, tondũ iratũririkania gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, Ojwang. Albert Ojwang arĩ mwarimũ na blogger. Nĩ anyitirwo nĩ ũhoro ũyũ nĩ wathire bũrũri mũgima wa Ojwang. Ona gũcũngĩrĩria maandamano manene. Manene. Akĩnyitwo e kũrĩa kwao nĩ Homa Bay. Akĩrehwo mbĩrĩthi kuma Homa Bay o nginya gũkũ Nairobi. Ta gũtarĩ ceceni ya borithi kũu. Kũu kwao. Akĩrehwo nginya borithi ĩtagwo Central. Ĩ haha rĩrĩ, Central Police ĩ haha harĩ thuku. Haha harĩ Thuku Road. Ĩĩ, ũgĩtonya na hau ũtogũtonya university. One. Na mũkawa wa riri na hau. Ĩĩ, ũkĩinama harĩa Globe rĩ, ĩyo ceceni ya Central. Ĩ hau. Akinyio kuo rĩ, Na video nĩ irĩ hakĩoneka rĩ. Nacio ciũkĩte gũtũteithia. Na kaĩ imwe nĩ tharie ĩ. Ĩ eh. Ĩ nĩ bute. Kũratuĩka mũnene wa thigari kũu ũgwĩtwo mũnene wa ceceni ĩyo etagwo Samson Talam. A nĩ athanire Aya. video icio ciothe ibutwo Ĩ. ithario. Mm. Ngũmũiguĩra tha hĩndĩ ĩyo aranyitwo mũno. Eh. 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 Githĩ ona ndũramuona nĩwe ũyũ. Nĩwe ũyũ. E igoti-inĩ kũrĩa Ĩ, Kĩbĩra. nĩ- nĩ ma- Mena andũ angĩ arĩa kũratuĩka atĩrĩ Mateithanĩrĩirie. gũita Ojwang na mĩhĩndo. Aiaiaiaiai. Samson Talam, former Central Police Station boss, John Mukhwana, Peter Kimani, John Ngige wa Gĩtaũ, Jean Amitu Abwau na Brian Mwaniki. Gĩkũyũ gĩtikaga handũ. Ndakwĩra reke ngwĩre naho haha kaĩ nĩ tũgĩkoragwo kũndũ gũtekwega rĩmwe ĩ. Rĩu aya nĩo marũgamĩtio nĩ ũndũ wa cira wa mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang. Ĩni, na mũtongoria wa thitango ciaretwo Gĩkũi wa Gĩcũhĩ arauga nĩ ekuonania wĩira. Ũira wĩgwete. Ĩ, ũgũtũma aya rĩ matũre kamĩtĩ. Wagĩthoma thoma ndũraigua mũtharithia wa video eh, nĩgetha itikoneke ũrĩa kwathiĩ nũ ũrathana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson Talam. The evidence will show that the death was caused by assault. Atĩ ũira nĩ ũkuonania njamba ĩyo nĩ kũhũrwo yahũrirwo, which was fatal and was orchestrated and planned. Atĩ nĩ ũndũ ũcio ũgĩcũngĩrĩria ngerwa ĩyo mbara ĩyo ĩgĩcũngĩrĩria kũragwo na nĩ kũbangwo yabangĩtwo. Yabangĩtwo ũrĩa Albert Ojwang ekũragwo. Na mũico Tondũ- akĩũragwo. Ĩĩ, Ojwang nĩ oragirwo. Ĩĩ, nĩ aya rĩ na mũtharia wa video rĩ nĩwe akũrĩhwo mbia cigana? Arĩhwo cigana? 3,000. 3,000 mwathani. Abute video icio. Wĩira. 3,000 athoge CCTV. No ngwĩciria ndamenyaga nĩkĩ arathoga. Ĩĩ, tondũ nĩ Amu wĩra korwo- akĩheirwo. Nĩ wĩra aheirwo. Amu korwo nĩyo nĩkĩ arathoga Ndangĩatharirie. Na 3,000. Rũgama karatathi namba 5. Namba 5 ndakĩrũgama na ndakora mũthuri mũrata waku na mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Douglas Kanja, mũndũ wĩrutagĩra wĩra wake ahoreire na njĩra ĩrĩa Na yagĩrĩire. Ndona ta me hamwe na mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa DCI Mohamed Amin. Nĩ maratĩire thamanji Ya gwĩtwo kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani nĩ njanji ũgwĩtwo rĩrĩ Alexander Mũteti. Na matiretĩtwo atĩ macere. Aca, nĩ magakorio ciũria cia rĩrĩ kwĩna andũ magĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ maandamano ma kũririkana Gen Z. Michael Olo, Evans Otieno na Macmillan Kĩarie. Rĩu igoti rĩrametĩte nĩgetha rĩrĩ rĩkĩmoria andũ acio mekũ na nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ anene a security. Ĩĩ, na Ĩĩ. mũndũ angĩũra gũkũ inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩhota kũmũcaria One. na mũmuone. Ĩĩ, ĩĩ, rĩu koguo ũhoro ũcio no ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ. Ĩĩ, ndeto cia igoti-inĩ ndienda gũciaria mũno. Ona ti wega no kũringana na haha matinaria mũno amu no kwĩrwo marairwo nĩ mweka wega nĩ gũtĩĩa igoti. Nĩ tũkũmwĩta ihinda rĩanyu rĩakinya. Nĩguo. Haya, rũgama karatathi namba 6 tondũ nĩ tũratarwo nĩ Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi nĩ mũnene wa maminista bũrũri-inĩ ũyũ. Mũthenya wa ira nĩ aracerete kũrĩa nĩ Nyĩrĩ ararĩ ĩhĩ ararĩ na atungatĩri a kanitha wa Catholic bishops. Ĩĩ, nĩ rĩrĩ nĩ gũkũ Nyairobi harĩa hetagwo Catholic University of Eastern Africa. Ĩĩ, Where? Oh. Tondũ ndamona mena Archbishop Anthony Muheria. Nĩwe watũmwo ũcũngĩrĩrie kũiyũka Nyĩrĩ. Ĩ, mararĩ haha na to mabishop a gũkũ Kenya nĩ mabishop ma East Africa. Rĩu Mudavadi aratwĩra atĩrĩrĩ twarĩrie anake na airĩtu aya aitũ tũmere matige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo gwĩka kũrehe ngahĩa cia ũteti. Akauga atĩrĩrĩ inyuĩ yuthi, you should make choices of value to you, kĩrĩa ũracagũra gĩkuongerere riri mũtũrĩre-inĩ waku na mũtikahũthĩke kũrehe ngahĩha. No young and promising life should be sacrificed for political expedience. Nĩ ndetĩkania nake. Gũtirĩ muoyo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩũra kana mũndũ akue nĩ ũndũ wa ũteti. Musalia Mudavadi agathiĩ na mbere na kwĩra andũ ethĩ atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũrorwo nĩ mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra nginya nja wa bũrũri nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũrandĩka social media. Ũkĩandĩka kaũndũ, ũgĩtũma kaũndũ, ũgĩkĩra video, ũgĩka ũndũ wothe gwa social media ũtahihinyĩte sendi tambe wĩyũrie ũndũ ũcio nĩ ũra Kuongerera riri. Ũndũ ũcio ũrĩ ũndũ ũragũteithia. Ũndũ ũcio hihi no ũgũthũkĩrie handũ Nake ũrĩa matukũ ma thutha-inĩ. Ũgũthoma kana ũkuona-rĩ, egũteithĩka nakĩ? One na ũrĩa ũcio wathoma rĩ, egũgũkua wĩ ta mũndũ ũhana atĩa? Rĩu yuthi aingĩ nĩ maraga mawĩra, mũndũ wĩtwo Wangarĩ, nĩ ũndũ wa ndeto iria maratũma gwa social media. Tondũ wona twagwĩta interview rĩ, One. Ũtakinyĩte rĩ, nĩ tũraguthũka ng'enda-inĩ. Tũgagwetha. We wĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. We wĩtagwo Kamau wa Wangarĩ. Nĩwe wĩrĩga. Gũtũma ndũmĩrĩri ĩno ĩngĩcũngĩrĩria ngahĩha na ikuũ. One mbica ici cia nũi-inĩ ciaku. Ĩĩ, cia mũndũ ũtarĩ kĩndũ, nĩkĩ ũrenda nacio? We nĩwe twĩrĩga kuona ũkĩruma ng'ania. Maũndũ mau nĩ maratũma andũ maimwo mawĩra. Nĩ Be very ũkũimwo careful. wĩra, nĩ ũkũimwo wĩra. Na Ũrĩa nĩ moigaga internet never forgets. Rĩu Mũdavadi arakiuga tũhũthĩre tekinoronjĩ wega ĩtũtongie, na maũndũ ma AI mahũthĩrwo na njĩra ya gũkũhe riri mũtũrĩre-inĩ, no ti gũgũthũkĩria mĩeke. Amu ona kũrĩ mawĩra kũu ũngĩĩthondekera ta marĩa methondekeirwo nĩ andũ ethĩ. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ mateithĩkĩte. Kahiũ rĩ, gatemaga mũnori. Nĩguo. Reke tũthiĩ wa Mũnyoro. Haha. Nĩ wĩrĩga nĩ ũrĩ wathiĩ kuo, by the way? Ndirĩ ndathiĩ kuo niĩ. Oh. Ĩĩ, ndirĩ ndathiĩ kuo. Ndigĩte na mweke ũcio. Oh. Ĩĩ, ndũĩ we nĩ ũgĩtũmagwo. Ĩĩ, na ici. Ĩĩ. Niĩ no thiĩ wa Mũnyoro hingĩte maitho. Ĩĩ, aya, githĩ? Ĩĩ, ndakinya Karatina rĩ, nĩ ngũthiĩ hingĩte maitho nginyie o kuo. Ũtonyie oro kuo. Ĩĩ. Ĩĩ, kwa Mama Boys. Ĩĩ. Okay. Na mũciĩ ũcio nĩ wa mũthamaki. Rĩu rĩ, Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP rĩ, mũthenya wa ira nĩ arerire andũ ake a siasa mũtige inyuĩ kũhũra kĩũteti Professor Kindiki bare horohio. Bara horoho. Ĩĩ, horoho. Ũcio nĩ Ĩragwo horoho. Mũgambo mwega, tondũ mbara nayo rĩ, ti ũcũrũ. Aramerie rĩu mũtige haro, ndikwenda haro na Kindiki. Kindiki is our brother. Kindiki nĩ witũ, na Kindiki ũngĩigua kũrĩa ũrĩ nĩ ũrahinyĩrĩrio rĩ, ũka DCP, nĩ ũkwamũkĩrwo. Come back home, you are our son. As I issue this directive, nĩ Rigathĩ ũroiga, I want to advise Professor Kindiki as one of our own. Be careful, my Ndũgĩtaũre. brother. Tũthomaga gũkũ tũgĩtaũraga. Atĩrĩrĩ, ngĩheana mwerekero ũyũ, nĩ ngwenda gũtara Professor Kindiki. Rigathĩ wa Gachagua nĩ arabatara rĩrĩ, kũringana na mũthathaũri wa siasa ũgwĩtwo Stanley wa Ng'ombe, nĩ arabatara kĩrĩma kĩ hamwe. Andũ me kĩndũ gĩkĩ nĩ aramabatara mũno, na tũtingĩkorwo twĩ hamwe tũkĩhũra Kindiki. Na ciugo ici, kũringana na ũyũ rĩ, nĩ irauma rĩrĩ, Kindiki nĩ arĩgĩte kwĩra rũkũ atekũmwĩta rĩtwa, kĩrĩma rĩ, matukũ mothe rĩ, gĩkoragwo gĩ kĩndũ kĩu kĩmwe. Na ũngĩthaka na gĩkĩ kĩrĩma, gĩkĩ no kiume mwaki. Kiumaga mwaki ni. Koguo nawe rũkũ, twarie ndeto cia ũrũmwe wa kĩrĩma, ũrĩa andũ aya mangĩkorwo me hamwe, kura ciao cikorwo ciĩ gĩkabũ kĩmwe. Amuona rĩrĩa marĩ hamwe nĩguo mangĩgunĩka makĩria. Ona mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki matukũ ma ica ikuhĩ rĩ, nĩ agũagũĩte. Ona ũngĩmũthikĩrĩria rĩu, ndaroka na fire si fire. Nĩ okĩte agũagũĩte, tondũ erĩ nĩ marenda ũrũmwe na thayũ. Nĩwanyita? Rĩu gũtirĩ ũrenda gũikĩria ũrĩa ũngĩ ndihũ na thandĩ cia ũteti. Tuko pamoja? Tuko pamoja Rigathĩ kabisa. wa Gachagua, ngathĩti ĩkathiĩ na mbere kũnjĩra atĩrĩrĩ, ndũyũ onake arĩ ona tũmathĩna, arĩ ona mũnyororo ũyũ wa impeachment. Nĩ ndũrĩ weherio nake ũyũ Kindiki ena gathĩna gwĩtĩkĩrĩka kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ, tondũ akĩragwo atĩrĩrĩ, wagĩtunyũkĩrithirie mũrũ wa nyũkwa. One, ĩĩ. Rĩu Kindiki ena thĩna wa gwĩtĩkĩrĩka, nake Gachagua ena mĩnyororo ĩno ya kũhagũrwo. Koguo erĩ nĩ marabatara gũkorwo na kĩ? Na kĩrĩma. Na thayũ na ũrũmwe. Haya, he ũndũ ũngĩ Rigathĩ ningĩ aroigire. Mũndũ ũkwenda gũthama kwa Ruto nĩ mwĩtĩkĩrie gũka DCP gwĩkinya mũico wa mweri ũyũ. Eh, eh, hau. Kaũndũ kau gatikenetie andũ amwe a DCP. Arĩa matũrĩte kame kũhana kũrĩa kwa Bibilia, mũthuri mwanake ũmwe augire, "Baba, ndũngĩgĩetera ningĩ mũndũ wathire kũrĩa indo ciake." Ĩĩ. Kwĩna andũ matarenda kũigua atĩrĩrĩ, kwĩna Ruto royalist megũka DCP. Haya no ũgwati. Ĩĩ, nĩ tondũ rĩrĩ, nao nĩ mahandire muku muku mũnene gũkĩra wa mũnene wao. Ĩĩ. Ta rĩu Gachagua nĩ arahithũririe hena PS ũmwe kuma Nyĩrĩ ũrauga niĩ njetereire mũthenya ũkinye thame. Atĩa atĩa? Aramwĩrire, "You are welcome, but come during the day Ĩĩ, tia when gũka the cameras are rolling." Ĩĩ, tia gũka na nduma. Ĩĩ, ũke mũthenya president akĩonaga atĩ nĩ waima thirikari nĩ woka DCP. Ĩĩ. Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũngenia mũno tondũ nĩ egũthiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa nĩ extreme traitors, Acio acio matikuoywo DCP. Extreme. No nĩ egũikĩrio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ciugo. Mũmbunge wa Laikipia East, tathoma harĩa kĩanda biũ. Laikipia East MP Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ egũikĩria Gachagua ciugo. We aramwĩrire atĩa? Aroiga nĩ haha thĩ ha? Ĩ, nĩ kĩanda biũ, taikũrũka nona mũhari ũrĩa wa mũico, korwo Ũyũ. wa mũico. Ũyũ. Ĩ, hau igĩte kĩara, taikũrũka. Laikipia East MP Mwangi wa Kiunjuri dismissed Mr. Gachagua's remarks as contradictory. Ũguo nĩ kuga? Atĩ nĩ aragithirie kĩene mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ nĩ ĩrahĩngĩcana. What exactly is he saying? Aroiga atĩa? He welcomes Kindiki but rejects others, including me, Nĩ ndamuona and Mwangi he wa still Kiunjuri. brands some people outcasts. Ndamuona Mwangi wa Kiunjuri. Tũthome gothe. Nĩ mũrata wakwa. Atĩ how does that amount to unity? He remains the king of division. His political future is still clouded by the very politics he claims to be Nĩ abandoning. rwa gũtaũra hau hothe. Haha hothe aroiga atĩrĩrĩ, gĩthũngũ gĩkoria atĩrĩrĩ, ĩkaĩ mũndũ ũgwĩtwo Rĩgathĩ nĩ atĩa aroiga? Arauga nĩ etĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Kĩndĩkĩ acoke na akamũiyũkia, ĩndĩ akaregana na arĩa angĩ arĩa nĩ hamwe na niĩ, na agacoka ageta andũ arĩa angĩ outcast, tũkũmĩta atĩa na Mũndũ wĩna Gĩkũyũ? kĩrumi. Mũndũ wĩna mũndũ ũtengĩtĩkĩrĩka. Mũndũ wĩna thahu. Mũndũ wagĩrĩirwo gũteo na kĩrĩa tũgĩtaga gũteo Na na kĩano kana na nĩ kĩano nĩho. Nũ ũcio? Ĩ, nũ wetirwo outcast? Ii, nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũcio wetirwo. Mũtindirikanie outcast ya rũrĩrĩ. How does that amount Nũĩ to wĩna unity? kĩrumi. Ũguo rĩ, ũrarehe ũrũmwe wa mũthemba gani? Ũcio nĩ mũtongoria na mũthamaki wa ngayũkano, na ũteti wake wa rũciũ rĩ, ũhumbĩrĩtwo nĩ matu ma ũteti ũrĩa aroiga nĩguo arateania, ũteti ũte mwega. Ĩyo nĩ mĩario ya Kĩũnjũrĩ agĩcokeria Rĩgathĩ Oh, yes. thutha wa Rĩgathĩ kuga ũhoro wa kĩrĩma gũtuĩka kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Haya bas, page 8. Page 8. President William Ruto atindĩkirwo ĩ. Nĩ ndakora- Ai, mũthamaki atindĩkirwo nĩ maũndũ. Rĩu nĩ egũthiĩ South Rift tondũ kũu kwĩna inegene rĩingĩ mũno, marauga twagũthurire ũgĩtũtiga. Haya. South Rift nĩ kũndũ ta rĩrĩ, Bomet, Bomet, Kericho, Naroko na Naikuru. Icio ciĩtagwo South Rift. Rĩu marauga twakũheire kura we na wĩ mwana witũ we. Kũna. Gũkũ nĩ wathamire. Tũtikuonaga. Tũtiĩ kanyamũ tũrĩ tuona kaumĩte gwaku, no kaĩ icera rĩrĩ rĩoka thutha wa andũ a kũu gũthiĩ wa Mũnyoro ĩ. Oho, ĩ, nĩ merĩgĩte gũthiĩ wa Mũnyoro. Ĩ, andũ aingĩ Wangarĩ, andũ aingĩ a Bomet na Kericho rĩ, nĩ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin, Kipsigis. Kipsigis, oh yes. Ĩ, na Kipsigis. Kipsigis rĩ, na nĩ ngathĩti ĩroiga Kipsigis aingĩ ti akenu nĩ Ruto, nĩ president, ti akenu. Ũngĩthiĩ kwao rĩ, aingĩ nĩ mena nyugunyugu. Marauga ndamatũteithagia. Ah, ndwĩ kaba kwaria ma. Ĩ, nĩguo ni. By the way, ndonire andũ aya ciaca makenda kwĩragwo ma. President, andũ a Kipsigis marauga andũ mateithagia, nĩkĩo mararĩ wa Mũnyoro. Ona harĩ kĩrĩ mũndũ wa wĩkĩte tũthũrũbi haha nĩ arĩtio gwĩtwo Wilson Segei. Arauga atĩa Sigei? What is the point of standing firmly with the President Ruto if he has abandoned his own people? Rũgama, he bata ũrĩkũ wa kũ kana kũrũgama kwĩhanda thutha wa William Ruto angĩkorwo nĩ atiganĩria andũ ake o wenyewe? And concentrated his efforts on Na opposition kĩo strongholds. gĩothe na indo ciothe agĩtwarĩra andũ a mũng'ethanĩro. By the way, president hau ekire atĩa? Agĩtiga andũ arĩa mamũthurire Mamũheire kura, kura wega, agĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa matamũheire kura. By the way, hau rĩ, hau anga nĩ harakaririe andũ. Nĩ harakarĩtie andũ. Eh? Nĩ harakarĩtie andũ. Nĩwaigua nginya Kipsigis nĩ maramwĩra ithuĩ ti andũ anyu arĩa tũkĩrire gũgũthura nĩ watũtigire ũgĩthiĩ kwa opposition. Na nĩho wa Munyoro onake okagĩra ithuĩ twakũheire kura kuma mwena wa kĩrĩma ũgĩtũtiganĩria. Kana nĩho heragwo harĩa ha mawatho ma wathani atĩ ũrĩa wa gũteithia kũneneha. 48 laws of power. Ta rĩu ũngĩndeithia nenehe ngũgũthe. Ĩĩ, wehere tondũ rĩ nĩwe ũrĩa ndahambire. Mawatho macio matikoragwo me mega mũno, no nĩ maheanaga ũrutani wa mũthemba mũna. Rĩu haha andũ a Kipsigis ti andũ akenu, na nĩkĩo President William Ruto egũthiĩ gũcera nĩ gũkũ. Egũthiĩ kuo kũrugũria tabarĩra njerũ na kũrora iria cirathiĩ na mbere tondũ nĩ makaya na ndĩkayaga ĩtenume. Page 10 ngathĩti ĩno ĩna maũndũ maingĩ gũkĩra ĩno ĩngĩ. SHA rĩ, kwĩna kamũtugo koru mũno ĩreka na nĩ kararakaria mathibitarĩ. Thibitarĩ ciothe ciĩna mũbango ũyũ wa SHA rĩ, nĩ mararengwo 2%. Nĩkĩ rĩu? Nĩguo marenda kũmenya nĩ watho ũrĩkũ ũyũ ũrahũthĩrwo, mbeca ici irarengwo igathiĩ kũ. Nona thibitarĩ yatũma claim, tuge ta rĩu thibitarĩ nĩ yatũma claim ya mirioni 5, matikũrwo mirioni 5, no nginya mehererio 2% ya mirioni 5, na hatirĩ watho ugĩte irengwo, matiũ irarengwo na nũ. Matiĩrĩtwo. Na irathi kwĩ rĩu nĩ maranegena haha, marenda marenda merwo. Na Na Dr. Mercy Mwangangi, tondũ nĩ twaragia nake, nĩ ngũmwĩta o haha. Nĩ mũkwenda ũmwĩte atarĩrie, tondũ rĩrĩ he maũndũ maingĩ matataũkaga biũ mũingĩ-inĩ ma megiĩ SHA. Ta angĩkorwo rĩu niĩ nawe na tũkĩaragia iria ciarĩtio tũtiũĩ irarengwo nĩkĩ rĩ, thibitarĩ ĩheani ũtungata matio irarengwo nĩkĩ rĩ, ithe ndũna mbica ya SHA no gũthũka ĩrathũka. One SHA, we are rendering services to patients. SHA is supposed to pay us. Then we are told 2% has been deducted for logistics. Logistics to where? To do what? Nobody has ever sat us down and told us where the money goes or who receives it. No tũmagĩrwo mbeca ici 2%. Na hinya ũrĩkũ wa watho? Haya, makerwo atĩrĩrĩ, marorio nĩ mũgĩtwarĩte mateta, marauga tũgatetere ũna tũtiũ nginya kambuni ĩyo. Thibitarĩ citiũĩ nũ ũyũ ũrengaga 2%. Matiũĩ ithe ndũigua SHA rĩ nĩ ĩrĩ gatuma gatarĩ karĩ gekĩrwo theri. Nĩ kwenda kũgwatio tawa Na yoneke anga nĩ wega. ngwĩtĩkania nawe, nĩ ngoretwo ngĩrũgama na SHA mũno ĩ, no anga haha nĩ hagĩa nduma. Hena gatuma. Hena mũndũ ũrarenga 2%. Nĩ ndona ũrĩa aretwo. According to an industry insider familiar with the SHA payment, claims submitted by hospitals are first reviewed by SHA, SHA yo yenyewe kama karora, processed through the Digital Health Agency, passed to technology firm Apeiro, Apeiro Limited, and finally routed to Finsprint, which executes payments. Ah, Githĩ hena fi, andũ maretwo fin, fi, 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 Finsprint. Acio rĩu nĩo nĩwona ga 2% harĩa nĩ karathiĩra. Ndona, nĩ ndona. Nĩ yeah. Sources familiar with the system say Finsprint is the entity that applies the 2% deduction. Finsprint. Ene nĩ ya. Na gũkũ gwa thirikari ĩno nĩ tũrengagwo indo itaramenyeka nĩkĩ, tondũ ndonyona kwa eCitizen nĩ tũrengagwo kanyamũ. Ii, gate kĩndũ karĩha. We, kambuni ĩno rĩ, he mũndũ ũrakinyĩrire mũndũ ũmwe na thibitarĩ ũrakinyĩria mũno arerwo atĩrĩrĩ, thiĩ Kilimani area nĩkuo makoragwo. Finsprint. Nake Mwangangi rĩ aroiga atĩrĩrĩ, atĩ mbeca ici 2% rĩ is a system service fee. Ndakwĩra nĩho ningĩ twanyitwo. Nĩ cia mũtambo. Ĩĩ, nĩ cia mũtambo. Cia gũthondeka mũtambo. Nĩ cia kũramata mũtambo. Mũtambo. Na nĩ ciringi 2 o harĩ 100. O 100 ciringi 2 nĩ cia mũtambo. Oh. No kĩmenye marahũthĩra bilioni cigana. Mbeca nyingĩ. Mũtambo Nĩ rĩ. cia mũtambo. Na mũtambo kaingĩ mĩtambo ĩno tũtitwĩrwo kana nĩ wa mũtambo wa thirikari kana wa mũndũ kĩũmbe. Ngathĩti ndĩtheretie biũ. Tũthiĩ page 16. Ke tuone tũthiĩ ici cia mbica. SHA nĩ tũgũtumanĩrwo. Cia SHA ina gatuma. Ĩĩ, hau nĩ hagĩa rĩrĩ nduma nene. Ndĩrenda tuone mbica ĩ page 16 wangane na he ciũria ngũkũria mbica-inĩ ĩno. 16 nĩ ngũcokia iria ngũhota. Hena ciũria nyingĩ mũno ndĩrenda kũria kũhĩtũkĩra mbica ĩno tũkĩrĩkia ngathĩti. Mbica ĩno mwĩroreri nĩ ya mũthuri mũtongoria wa kĩama kĩretwo Freedom and Opportunity Party etagwo Onyongo Oloo agĩtuo mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ athuri a rũrĩrĩ maretwo Kara wa Kuria na Mũriũki wa Maathai. Igongona inene rĩrarĩ kũrĩa Sagana kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga mũthenya wa ira. Nĩ muona mbica ĩyo, aya nĩ athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ici t-shirt iria mekĩraga nĩ makĩtua Onyango Oloo mũthuri wa rũrĩrĩ. Ĩĩ. Onyango Oloo nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa ũteti kĩretwo Freedom and Opportunity Party. Njũria. Ciũria nyingĩ igoka. Kana ndige? Ũria, ũria. Athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, wa mbere aya ndiũĩ nĩ a kĩama kĩrĩkũ, tondũ gwĩ Kikuyu Council of Elders, gwĩ kĩama kĩa ma, na kwĩ koguo haha tũtirakĩrwo nĩ a kĩama kĩrĩkũ. Aca, matitarĩirio, no rĩu nĩ merwo nĩ athuri a Gĩkũyũ. Nĩ maka gũtua mũteti mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũcio nĩ wĩra wa athuri? Ũcio nĩguo wĩra wa ciama ici? Mũndũ o wothe o kũrĩa angiuma rĩ, nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kũmũtua mũthuri mũgĩkũyũ. Nĩ ngoga ĩkoragwo ĩkĩheanwo kũrĩ mũndũ ũcio, ĩndĩ nĩ kũrĩ mĩtaratara, to gũkorwo atĩ we wĩ mũteti kana wĩ kĩama gĩa kuma, wĩ wa kuma kĩama gĩa kũna, to nginya ũheo ũtuo mũthuri mũgĩkũyũ nĩ ũndũ wa gũtongoria kĩama. Haya, ũndũ ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩ athuri othe a kuma kĩrĩma atĩ rĩu Onyango Oloo wa kĩama gĩa Freedom and Opportunity Party nĩ atuĩka elder gũkũ Gĩkũyũ-inĩ? Mangĩkorwo magerete mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire no etĩkĩrĩke, ĩndĩ mangĩkorwo nĩ kabeca maheo kana no kuona wona mekĩre ũguo, ĩno hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nakĩo no mbica theri. Athuri aya nĩ mabatiĩ gũtũhe mwerekera wa kĩũteti, tondũ ũyũ nĩ mbica wa Ngarĩ nĩ yaragia mũno. Rĩu ũũ nĩ kuga athuri Agĩkũyũ Kara wa Kuria na Mũriũki wa Maathai na aya me haha, tondũ nĩ matua Onyango mũthuri wa rũrĩrĩ, kau nĩko gacĩra karĩa hihi marenda andũ magere Freedom and Opportunity Party. Ti tondũ tiga Agĩtuo nĩkĩ? Tiga o aya maruta wĩra ũyũ wa mbica ĩno rĩ, ũhoro wa kĩama kĩa athuri a Gĩkũyũ rĩ, mũno mũno ti ũhoro wa ũteti, acha, ti a kũheana mwerekera wa ũteti. Mũndũ no arũgame kĩũmbe na athure mũndũ ũrĩa arenda, no mũtirutaga mũrũgamo witũ wa Gĩkũyũ nĩ ũyũ. Aca, maũndũ mao nĩ ũhoro wa mũtugo na ũndũire wa Gĩkũyũ. Ndarĩkia tũikĩrie tũgĩcokereria mwĩroreri, tũkũrora ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩrauga atĩ kũrĩa Rift Valley kwĩna hahũ nĩ ũndũ wa ngwa na marurumĩ marĩa maraiguĩkire Olkalau na ithingithiani kumana na ũhotani wa kĩama kĩa DCP. Ndirikanie mũndũ wa DCP Karau ũgwĩtwo Kamau agĩire kura cigana? Agĩire kura 55,440. Ndirikania mũndũ wa UDA Olkalau agĩire kura cigana? Agĩire kura 5,540. Ndirikania wa Jubilee. Wa Jubilee agĩire kura 190 na macuco. Ya thũrwo matayo. Ndakwĩra. Muthenya wa gatano tariki 24 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. yakwa na gwĩkĩra skiza tune ĩyo hihinya star 811 star 496 hash na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Kiara, we nĩkĩ ũrenda? We nĩkĩ mũreka na mĩindi ĩno ũtukũ ũyũ wothe? Ah, ũ, kwaria ũhoro wa ma niĩ Ona watũkora tũkĩenda gũthiĩ toro. Atĩ? Good nĩ wega tũcokererie nderwo ngũgeithia mũno Benjamin Wangari nĩ Bishop David Thagana. Oh, David Thagana nĩ mũthuri mũrata wakwa. Nĩguo anjĩra ngũgeithia mũno nena ibuku arandĩkire. Nĩndageithia eh. African Boy. Oh, Resilience wow. of an African Boy. Rĩtagwo Overcoming Obstacles. Wow. Yetha ibuku rĩu ũthome. Nĩ mabuku nĩ tũrĩ ndũgũ. Nĩguo. Nĩ ngwenda kũrĩthoma. Good. Niĩ ndĩ narĩo. Rĩu nĩ hĩndĩ thomete rĩrĩ. Eh. Harĩa hakĩambĩrĩria. Wow. No ndĩrathiĩ o kahora. Ĩĩ. Nĩ kĩndũ kĩega gũthoma mabuku rĩ. Eh, Nĩ ũndũ mwega. Nĩ ũndũ Mũndũ kĩndũ ndarĩkagia gĩthomo. Eh, gĩthomo gĩtirĩ mũico. Ĩĩ, ta wĩthomere na kĩa ngumbarũ. Akĩrĩ nĩguo. Ta rĩu nĩ ndĩrenda kũmenya maũndũ ma AI. Ĩĩ. Macio no nginya ũmenye ũgĩkorwo nĩ ũgũikara gũkũ nĩgetha ũtwarane na mahinda. Nĩguo. Nĩngwetha tũthendi thomithio nĩ mũndũ ũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ti thomithio nĩ mũndũ ũtoĩ. Aca. Mũndũ ũramenya. Tondũ ciakwa itingĩrĩo tũhũ. Itihithagio kũrĩa itarĩ. Ĩĩ, ciakwa itigũthiĩ ũguo ta ciarĩ. Atĩ atĩ twĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard kũrĩa twauga atĩ gĩtue kĩayo kwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrauga kwĩna hahũ kũrĩa Rift Valley. Ũhoro wa ma ngathĩti ĩno yandĩkĩte nĩ atĩ atongoria kũrĩa Rift Valley nĩ amaku. Na mamaka nĩ tondũ ũguo maronire Karau gwathiĩ. Ngwana marurume cia DCP. Mũndũ ũgwĩtwo Felix Koskei ũrĩa nĩ mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ na ndikana batiĩ kwaria siasa nĩ arerire andũ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin umai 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 mwĩyandĩkithie kura mũrĩ aingĩ tondũ President William Ruto is facing a monumental threat. Nĩ ang'etheirwo nĩ kĩũndũ kĩnene na inyuĩ no inyuĩ mũngĩmũhatũra umai muhe kura. Ĩĩ, nĩ muona ũrĩa Karau kũrathire inyuĩ tathiĩ page 4 wa Ngarĩ witũ. Ĩĩ, ngũthiĩ kuo niĩ. Aramerire inyuĩ no inyuĩ rĩu mũngĩhonokia ũthamaki ũyũ. Ĩĩ, tũrĩ hatĩka-inĩ. Na kũratuĩkire atĩrĩrĩ, hĩ, atĩ gũkũ ingĩrwo nyũmba kwa nyũmba Rift Valley. Ĩĩ. Angĩkorwo he mũndũ tohete kura kura nĩ ekũmĩoya. Ĩĩ. Nĩgetha mateithũre hatĩka ĩno. Ĩni. Kumbe nao nĩ aingĩ. Ĩĩ. Haiya, tamenya kwĩna makĩria ma andũ 1,800,000 a rũrĩrĩ rwa Kalenjin matarĩ kura. Hĩ. Nĩguo aroiga? Ĩni. Speaking na araririe gĩkalenjini. Kwanja rĩu ũrĩa ũraugire ũguo rĩ, nĩ chiri chiri. Ĩĩ. Ũyũ wa barabara. Ĩĩ. Araririe na gĩkalenjini. Arauga atĩrĩrĩ, kwĩna makĩria ma andũ 1.8 million eligible voters a rũrĩrĩ rwa Kalenjin matarĩ kura. Ta reke ngũnyite wega. Felix Koskei mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ. Ehe. Oiga andũ a Kalenjin umĩrai rĩu. Ĩĩ, muoe kura. Tondũ mũthamaki witũ e hatĩka-inĩ. Nake ciu ciu. Oiga nake no mũkalenjini. Nĩonete thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin kwĩna andũ 1,800,000 matarĩ kandi. Mataikagia kura. Atĩrĩrĩ wa mwega ta wa mũru. Ĩĩ. Mĩario ĩyo tiyo Gachagua aragia ya kĩrĩma. Nĩyo naguo aragia. Oh. Mkuki kwa nguruwe. Mutamu. Lakini kwa binadamu mchungu. Alahu hakugia wara. Aigua. Atĩ kwĩna andũ 1,800,000. Atĩ ũngĩ nake araragia gĩkalenjini na ti mahĩtia kwaria rũthiomi rwa mũndũ. Hapana, aca. Marauga atĩrĩrĩ, no kĩrimũ, atĩ no kĩ? Kĩrimũ. Kĩngĩtua atĩ gũtirĩ ũndũ ũrekĩkire Karau. Ĩĩ, kĩrimũ no kĩo kĩngĩkira. Nĩ ekuruma andũ aingĩ hau, tondũ kũrĩ andũ aingĩ marathiĩ makiugaga atĩ gũtirĩ ũndũ kũraneka. Nĩ harĩ ũyũ ũrarĩ mũrurumo nĩ ngwa. Niĩ ndakĩmĩiguire ndĩ gũkũ ngwa ĩyo ya Haiya. Karau. Na kaĩ ĩragĩtwaranaga nginya na gĩthingithia ĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, Gũthingithĩte mũno. Rĩu nĩwaigua? Ĩĩ. Atĩ o mũndũ o mũndũ amenye neighbor yake nũ, na kana ena kandi ya gĩthurano. Yeah? Ako mũndũ ũrĩ kandi ya gĩthurano, ateithio na ihenya mũno agĩe nayo. Na Koskei rĩ, ararĩ na maũndũ maingĩ twarauga atĩ tell your people in Mount Kenya. Ndwĩre andũ anyu kũrĩa kĩrĩma-inĩ. That we have had you. Atĩ nĩ twakũmũigua. Ĩ twaigua gĩthingithia. Nĩ twaigua. Mũrurumo. Ĩ, twĩ kũrĩa tũrĩ. Haya, rĩu rĩ, araugire atĩrĩrĩ, andũ a Kalenjin mangĩyandĩkithia biũ rĩ, no matwarane na kura cia kĩrĩma. Haha kwa haha. Ĩ, ũguo. Ya? Ĩrĩa ĩkahota haha ĩkahota na mũniũrũ. Na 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 namba namba nĩ irarega. We! He, we! Ndũkahũthie ũndũ. Kĩrimũ nokĩo kĩngiuga gĩtinaigua karaũ. He mũmbunge wa kũnominĩtwo wĩtagwo Bishop Jackson Kosgei. Arauga mũtikahũthie ndeto ĩyo. Haya, hena ũngĩ nake ũrauga atĩrĩrĩ, aretwo Makirap. Makirap arauga ah, kaĩ ona kĩbeberi gwathire atĩa 1995? Moi ahotwo rĩ, agĩcokire gũcinda gĩthurano. Ah, koguo rĩ History ti njũru mwena wao. Koguo mũtikamakio nĩ karaũ. Aca. Ĩĩ, mũnene wao marauga no agacinda. No he ũngĩ MC ũrauga atĩrĩrĩ, gĩkĩ gĩtirarĩ gĩthurano gĩa karaũ. Ngĩrarĩ gĩa bũrũri. Ĩĩ, mũrurumba ũcio ũrakĩrĩ mũnene. Mũnene, mũnene, mũnene. Haya, hena ũngĩ ũretwo Gĩtire na Ituri arauga atĩrĩrĩ. Gĩtire na Ituri nĩ mũrutani kũrĩa Matimedia. Arauga ũhotani wa DCP rĩ, ti ũgwati mũno kũrĩ ateti arĩa marahũrana na DCP, tondũ ũhotani wa DCP ũraumanire na marakara ma Akenya nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo igũrũ. Yeah. Nĩ ndetĩkania na mũrutani. Ndetĩkania na mũrutani. No nĩ wona Oburu Oginga ũrĩa aroiga? Oburu Oginga rĩ, Ũyũ ugaga power. Rĩu ndona mĩario ĩno ya ũyũ nĩ ĩkũrehe thĩna he mĩario ya Oburu. Arauga we are not shaken by poll loss. Yeah. Ũcio ti ũndũ. Ona nĩ arauga akoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũcindĩte by election nyingaingĩ na tũtinegenete. Ĩĩ, ndũngĩigua ithuĩ tũkiuga ũrĩa twahota. Ĩĩ, atĩ rĩu gaka kamwe rĩ, kamũkenirie ĩ. Ndakwĩra kamũkenia mũno ĩ, tondũ aroiga atĩrĩ, andũ acio rĩ, kaũndũ kau ga kũrĩa rĩ, nĩ ta rwegetha. Nĩ rwegetha. Rwegetha nĩ rũtũ. Karĩ kũrĩa gatanga. Nĩ kwegetha, nĩ kwegetha. Gakũrũ wĩtagwo rwegetha gatanga. Ĩĩ. We. Ĩkwegetha mũndũ egethaga. Gũtirĩ ũkĩgamba ũguo. O nginya ũkanyua mũndũ eragwo anyue Ũnyue tũmaĩ Oh. hena hena rĩrĩ Ĩĩ. hena kũrĩa andũ a marigitani mekwenya kũhinganaga Ĩĩ. kwa kũgerera rĩera. Rĩu Oburu arauga ũhotani wa DCP Karau nĩ rwegetha. Nĩ kwegetha nĩ ũgũthira. Aya. Nĩ ũgũthira wanyua maĩ. Ĩĩ mũthuri. Ĩĩ ũgũthira. Haya, ũngĩrora karatathi namba 5 wa ngarĩ. Namba 5 nĩ ndamĩona. IBC nĩ ĩrerwo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmaka mũno. Aya, eh. Nĩ tondũ wa ũguo mũingĩ ũraumĩra, no ũkauga nĩ ũkũgitĩra kura. Ti kaũndũ kega. Tondũ ũcio ti wĩra wa mũingĩ kũgitĩra kura. Nĩ wĩra wa IBC. IBC. Hĩndĩ ĩrĩa andũ moiga nĩ tũkumĩra kũgitĩra kura citũ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrekĩra mageca ũigĩrĩrĩki wa IBC. Ona harĩ o mũgambo ũraikio wa atĩ tũtiramwĩhoka inyuĩ. Tũtiĩ na ũma atĩ gĩkĩ gĩthurano nĩ mũgwĩkithia ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo IBC nĩ ĩbatiĩ ĩte kamũcemanio, rĩu tũrorete gĩthurano kĩnene, ĩyũrie ũrĩa ĩkagitĩra ũigĩrĩrĩki wa ũikia wa kura. Ĩcokie ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũtĩĩka na mwĩhoko. Tondũ ti wĩra wa mũingĩ kũgitĩra kura. Aca. Aca. We wagĩrĩirwo ũikie kura, umagare weterere maumĩrĩra. Tondũ mũingĩ ũkĩgitĩra kura rĩ, ũhana ta rĩrĩa kwarĩte rĩ, ũngĩgũithia kamwaki ga thigara rĩ, mũtitũ nĩ ũkũhĩa. Mũingĩ hĩndĩ ĩyo ũragitĩra, ndũragitĩra ũkenete, atĩ ũkĩinaga nyĩmbo cia kũgoca. Ũragitĩra na marakara. Ũguo hau rĩ, no hatuthũke marũrũ. One, one, ĩĩ. Magĩrĩ ti mũkenu agĩka ũguo. No ũigue haro ĩtahana. Ĩĩ, nĩguo Koguo ni. IBC ĩcirie mũno, ũrĩa tũkũmĩhoka. Na tũgetĩkĩra gũikia kura na kũinũka tũgeterera maumĩrĩra. Maumĩrĩra. Reke tũthiĩ Kiambu kwa mheshimiwa Machua, arutĩte wĩra mwega mũno. Mheshimiwa Machua wa Ithaka, mũmbunge wa Kiambu. Wa Kiambu, wathi page K? Page 3. Page 3. Nĩ twacirire hĩndĩ mwana Njoroge tũkiuga wĩra mwega, nĩ tũriguaga nĩ wĩra mwega. Akĩrĩ guo. Mheshimiwa wa Kiambu town, Machua wa Waithaka, ekũruta wĩra mwega mũno wa gũteithĩrĩria andũ ethĩ kũrĩa Ndumberi. Tondũ Wangarĩ Ndumberi njohi nĩ ĩranyuo mũno. Njohi ĩno ĩtarĩ njega. Na ndĩrerwo haha nĩ mũtumia ũgwĩtwo Njeri wa kũrĩa Ndumberi atĩ o kiumia matiraga gũthika mũndũ. A young person, a young mũndũ mwĩthĩ, nĩ tondũ wa njohi ĩiyũrĩte Ndumberi. Atĩ ona mahũa matirakorwo ma Maniara. Maniara. Ũngĩ agakua agathikwo. Andũ aingĩ arĩa anini are trapped in addiction na nĩ marakua gĩkuũ kĩa tene mũno. Anake kũrĩa Ndumberi matirahikania tondũ gũkĩhikania atĩa ũkũhota kĩ ibuti nĩ ũgũithĩria. Na kĩhiko nĩkĩo rũciũ na nĩkĩo rũciaro. Ĩĩ. Kaĩ rũrĩrĩ rũtegũthira? Nĩ rũgũthira. Airĩtu maiyũre Ndumberi matirĩ wa kũmahikia tondũ anake mahanire kĩ? Igege. Nĩ kũnyua. Rĩu hena mwanake ũmwe ũrauga atĩrĩrĩ, araugire ndakagwetwo rĩtwa, arauga nĩ akoretwo na thĩna wa kũrũa na njohi na nĩ arenda kũmĩtiga no nĩ araga alternative. Nona ũcio nĩ mwega. Nĩ ndĩrenda gũtiga njohi no ndirĩ na alternative. Mheshimiwa wa Kiambu town Machua wa Ithaka araigua ikaya rĩu aroimĩra. Marabanga ũhoro wa rĩrĩ, andũ aya megũteithio na njĩra irĩkũ tondũ njĩra nĩ nyingĩ. Wa mbere arauga ena kĩeha nĩ tondũ wa gacĩra kau andũ magerete ga kũmathũkia na gũthũkia rũciũ rwao. No nĩ maracokia ngatho kũrĩ Mbũrũ wa Machua wa Ithaka, mheshimiwa wa Kiambu, nĩ tondũ wa kũrehe maũndũ ma gũteithĩrĩria yuthi kũgĩa na mũtũrĩre mwega, maũndũ ma mathako. Nonyita? Ĩĩ, tondũ mũndũ angĩtinda agĩthaka rĩ, mwĩrĩ nĩ ũkũnoga. One nĩ kũrehetwo indoor games kũrĩa Kiambu cia gũteithĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ wa andũ aya maratiga njohi. Ũmwe arauga kuma rĩrĩa aingĩrire mũbango-inĩ ũcio wa Machua wa Ithaka nĩ ahotete gũtiga njohi tondũ atinda kũu mĩthako-inĩ ĩyo rĩ, aikĩinũka rĩ, no gwĩthamba na gũkoma. Nĩ ũgũkoma tondũ ona he kaũndũ ndona haha kaugĩtwo nĩ mũndũ haha, mathako marĩa mekuo nĩ mathako ta ma chess. Chess ndũ ĩhana ndĩa rũrũ. Ĩĩ, handũ handũ mũkũmenya na ihenya. Ĩyo nĩ ndĩmĩthakaga ngamahota mũno harĩa 06. Gũtindĩka. Ndĩ champion. Niĩ ndimenyaga andũ acio metagwo a bishop hau atĩ nĩ aũ. No nyonaga mũndũ ekirĩte agĩka mathabu. Ndati nĩyo ndanathaka. Icio ciothe niĩ no thi World Cup ciacio. Ĩĩ, na Scrabble rĩ, ndingĩaga gũthondeka ciugo cigana ũna. Ĩĩ, na table tennis. One rĩu mathako macio mothe nĩ magũcokereria andũ ethĩ a kũrĩa Kiambu town constituency kwa Machua wa Ithaka nĩgetha tũtige njohi tondũ ma njohi ĩno ndĩratũteithia, nĩ gũtũnina ĩratũnina. Na tũngĩnyitanĩra haha rĩu wĩra ta ũyũ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũiyũkio nĩ mũndũ wothe wa itũra rĩrĩ. Ta rĩu na nĩ maiyũkĩtie mũbango ũyũ wa mheshimiwa Machua rĩ, ũingĩrĩte makĩria ma andũ 1500 arĩa maingĩrĩte mũbango-inĩ ũcio wa kũrũa na kĩ na njohi. No nĩ tũrakĩrwo haha atĩ andũ manyuaga nĩkĩ. There are several factors that can lead to alcoholism. Na alcoholism nĩ kuga nĩ kũnyua nyuu. Nĩ ndona ta ũyũ ndũratiga kũnyua no kũnyua. Ĩĩ, ũyũ nĩ anyota. Nĩ hakoragwo na psychological conditions such as depression. Wakohe kĩũndũ kĩa gũthiĩ na meciria. One ĩĩ. Koguo no ũthire kũnyua. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo anxiety. Anxiety nĩ? Anxiety ndina ciugo njega cia gũtarĩria, no nĩ mawĩigui meho ĩ ũraigua ta ngũhe example ngwe atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtonyaga mũcemanio-inĩ na ndũrĩ watonya mũcemanio ũthiĩ kwaria mbere ya andũ, kĩũndũ rĩu kĩu ũraigua rĩ, Kĩguoya kĩu. Kĩguoya kĩhana tarĩ kĩguoya ũguo rĩ, Ũkamba ũkameria. Ũkamba ũgeka Ũkameria nĩgetha atĩ ũgĩe na kĩrĩa gĩa gũthiĩ kwaria. Ũgĩe na mayũ ma Mayũ. kũrũgama. Ũndũ ũcio nĩ ũrathumbũra andũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ bipolar disorder. No mũrimũ wa meciria. Rĩu kũrĩ andũ angĩ no manyuaga njohi atĩ nĩgetha anine mawĩigui meho araigua, agatuĩka addicted. Ũgakora ta rĩngĩ nĩ wanjia kũnyua tondũ nĩ wakena, wĩna gĩkeno, ũgatuĩka addict. Ũkanyua tondũ wĩna ũndũ ũramũthumbũra kwanyu, ũgatuĩka addict. Ũkanyua tondũ rĩngĩ nĩ wathumbũrwo nĩ mũtumia, ũgatuĩka addict. Na watuĩka addict watuĩka ngombo ya njohi. Ĩni na kuma hau rĩu nĩho haha mheshimiwa Machua wa Ithaka ararũa naho. Amu mũndũ ũnyuĩte njohi gĩthemba kĩu ndangĩruta wĩra wĩgwete. Hena gathĩna kangĩ ka wagi wa wĩra. By the way, unemployment nĩ ĩracangĩra mũno o ũndũ ũmwe na poverty. No rĩu kũrĩa Kiambu andũ nĩ metĩkĩrĩte kũrũa na njohi na ũndũ ũyũ kũrũa naguo nĩ all stakeholders, atongoria. Oh, yes. Na families na anyui. Tũkũrũa nayo ithuothe. Na nĩ tũkũmũnyita mbaru tondũ rĩrĩ ĩno gaka kĩrĩ gacĩra kega ga Mũno. gũteithũra Ah, ĩni. anake aya. Ĩni kaĩ mheshimiwa Macio wa Ithaka haha toka nĩ ũndũ mwega mũno. Tondũ itũmi Wa icio ciothe kũrĩa Kiambu. ciaheanwo rĩ, nĩ itũmi cingĩĩthemwo. One ĩni na nĩ maũndũ mangĩ mabataraga andũ kwarĩrio. Nona mũngĩaranĩria ũguo. Kwaranĩria tu gũkoragwo gwĩ kwega. Kwaranĩria kĩrĩ tũthare andũ kwendana. aya. Rekei tũthare yuthi ĩno Ĩtagwo itũ. ateneka atĩa ĩtanakĩra. Ĩtanakĩra. Na nderirwo atĩrĩ, mũndũ ndahũragwo akĩingatagwo. Ahũragwo agĩcokagio na Na mũciĩ. Mũciĩ. Koguo na andũ aya akundi aya rĩ, tũmacokie na mũciĩ. To kũmanyarara ũkĩnegenaga wĩ woike. Rĩu nĩ ndetĩkĩra tũmahũre tũmacoketie na mũciĩ. Ona nĩ nderirwo nĩ mũndũ ũmwe wokĩte kũrĩa gwitũ kwa FM akiuga andũ a njohi maikaraga njohi-inĩ mũno nĩ kũmenwo na kwamũkwo. No korwo maheo wendo nĩ megũtiga. Nĩguo. Haya, rĩu ĩyo nĩ ngathĩti ĩyo ĩgwĩtwo ya The Standard. Nĩ tũthiĩ karatathi namba 6. 6. DCI nĩ hĩndĩ rĩu arauga eguthũkĩte karaũ gũthiĩ gwetha andũ acio mararĩ na mamaski. Rĩu andũ acio DCI arauga rĩu nĩwe nao tũgĩeterere tũkĩone kana nĩ egũkĩmarehe mbaũ-inĩ. Nĩ hĩndĩ athiĩ. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ e karaũ rĩu. No korwo ararĩ kũndũ kũngĩ nĩ tondũ rĩu wĩra nĩ mũingĩ. Wĩra nĩ mũingĩ. No nitamenya ndĩrenda kuona mũmbunge ũcio ũcio ũratuĩka atĩ ũra niĩ ndirĩ ndĩramenya no mũmbunge ũcio hihi nĩ ũrĩkũ. Ona ndirĩ ndamũmenya wega. Ndarĩ ararĩhwo wega no ngari yake nĩ ĩragwĩtwo mũno. Tondũ nona mũmbunge ũyũ aroka kũrũa na njohi ũngĩ aratũrehera ngahĩha. Ĩĩ nduona rĩu ũhoro ũcio. Goka na ngeng'i. No ũkĩrigithie kĩhumo kũrĩa gwitũ kĩhumo. Rĩu rĩ page 7 andũ nĩ magoma mathibitarĩ. Oh. Ĩĩ, ũyũ nĩ Wachira. Komũĩ. Ĩĩ, Wachira Peterson rĩ nĩ tũmwĩtangaga agatũteithia gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kũu marĩa marutaga ma thibitarĩ. Nĩngũhe namba ciake ona nĩ ndĩmwĩte haha. Ĩĩ, tondũ marauga atĩrĩrĩ nĩ magoma tondũ andũ 7,000 a universal health coverage kamenya ti arĩhe mĩcara. Na matirĩ medical insurance. Aya. Na matirĩ valid employment contracts. Ta rĩu mũcara wa mweri ũcio wa matirĩhĩtwo na njĩra nguhĩ. Na nĩ Nĩkĩo andũ magoma. Na nĩ andũ mekomboreire nyũmba mena mabataro ciana ciao irathoma. One. Au. Na ti mũrĩhe. Ũkarigwo atĩrĩrĩ thibitarĩ ici na nĩguo tũkĩrĩhagio rĩ kaĩ SHA ĩno ĩtangĩrĩha. Andũ aya. Tarĩu tondũ nĩ nengagwo mbeca nyingĩ gũkũ cia SHA rĩ. Nĩ tũrengagwo. Na icio nocio itanduraga mũno cia thibitarĩ. Ũguo nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩha. Rĩu nĩ cianjia kũndura nĩ ũndũ wa ga 2% gaka itaramenya karathi kũrĩ ũ. Ga 2% gaka. Getwo service. Na rĩu akorwo nĩ ũkwenda ũtungata rĩ, nĩ ũkũrĩhĩra ũtungata. No nĩ waigua Wangarĩ haha hena ruo rũingĩ mũno tondũ Nĩ haha hena ruo. Nĩ ũra expect ũroke wĩra. Rĩu aya nĩ marwara mũrimũ ũtarĩ wa gũthiĩ thibitarĩ, marwara mũrimũ wa mũtũrĩre. Maraheana notithi ya thikũ 21 ndĩnaiguo. Thikũ 21 ciathira maraheana ĩngĩ ya thikũ 14 onayo ndĩnaiguo. Rĩu marakiuga atĩrĩrĩ katũrarĩria mbura matũ katũrarĩria gĩtaigua. Rĩu tũti kũruta kuma thaa 6 cia ũtukũ. Nĩ maraigire mĩrothe. Rĩu ũnjĩre ũgũcoka ũthiĩ thibitarĩ ũkore kũhana atĩa? Ndũngĩ na ndũnathiĩ nĩ gĩkeno. Wathiĩ nĩ ruo nĩ ndwari. Rĩmwe ona ithuĩ anga twĩ itherũ rĩingĩ mũno. Ta rĩu ũgũcoka ũigue andũ nĩ makua tondũ nĩ magire mũndũ wa kũmatangĩkĩra. Nĩ ndũraga njugaga mũgomo no mwega ĩ, no tũtiagĩrĩirwo kũrekereria andũ ta aya makagoma. Nĩ twagĩrĩirwo gũteithũra thĩna ta ũyũ. Niĩ ndoraga Aya, ngona. Nĩ rũhonge rwa bata mũno Nĩ rũrũ. ndoraga ngona na nĩ twaragia mũno haha na Njoroge wa Gĩthĩnji ĩ. No no ũhoro wa thibitarĩ, ũgima wa mwĩrĩ, ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ priority. Number 1. Wa kerĩ, gĩthomo. Wa gatatũ, security. Ũgitĩri. Twarĩkia Ũcio maũndũ nĩguo wĩra wa matatũ. thirikari. Mbeca ici iraka nyũmba ici ciakagwo gũkũ rĩ, itihũthĩke kũrĩha andũ Niĩ aya. no ũndũ ũrĩa ũmakagia Kamau rĩ, nĩ atĩ andũ magoma rĩ, gũtuĩkaga gũikarwo thĩ, andũ marie. Na no nginya kũrĩikarwo thĩ. Kau ũtangĩikarwo thĩ andũ Mbere, matagomĩte. gũtanagomwo. No nĩ waigua aya Wachira arauga atĩrĩrĩ, maraheanĩte thikũ 35, 21 na 14. No matikũiguo. Rĩu haha rĩ, twagĩrĩirwo kuona nũ ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩiyũkia ũhoro ũyũ. Nĩ minister wa maũndũ ma health? Nĩwe. Nĩwe? Gũgĩkinya haha rĩ, korwo ngwĩraga korwo nĩ mabũrũri ma rũraya rĩ, marĩa mathiu na mbere rĩ, ndangĩkorwo e wĩra. Ndangĩkorwo e wĩra angiume thiĩ. Eh, no rĩu nĩwaigua bũrũri ũyũ nĩ kwa andũ matahutagio. Oh, haiya. Arĩa tũkuaga untouchable. Eh, bũrũri ũyũ kwĩ andũ matahutagio. Ona kĩrĩa mekaga nĩ gũthamio mathamagio magatwaragwo hangĩ. Niĩ ndigũkĩenda gũkĩmahutia korwo matihutagio rĩ. Ndikwenda kũmahutia. Rĩu nĩwaigua mheshimiwa wa ndeto nĩ akinya atũhe ndeto cia kĩrĩma. Ĩĩ Na nĩ atũhe cia acine bũrũri. aumĩte kũrĩa rĩrĩ. Ĩĩ. Tetũ. Ĩĩ na tetũ gũthiĩ wa mũnyoro no hau. Eh, aya eh. Nawe nĩ ndĩmuonaga kũrĩa mbunge. Ithaa rĩtingĩthira. Nĩ ndĩmuonaga kũrĩa mbunge. Agĩcira. Nĩoĩ gũcira. Nĩoĩ gũcira, nĩoĩ na gũtimakanagia andũ arĩa maranyita mwena ũrĩkũ arĩa aingĩ. Nĩguo. Nĩ augaga mũgambo naguo no no nginya Nĩ ũiguo. mũciri wa ma ona ndĩmuonaga ona rĩrĩa gũka gũkũ gwitũ gwa Citizen rĩ. Ĩ rĩu kũrĩa gũkwario gĩthũngũ. Ĩĩ gĩkĩ gĩkĩ niĩ nditoragia mũno kĩu ĩ. Ona gĩa kũigua. Gĩa kũigua njiguaga ciothe ona mũndũ angĩaria na inũrũ. Nĩ gũcoka ciugo rĩ thiaga gũcokanĩrĩria igatigithũkana. Nĩũĩ rũthiomi rĩ rũthiomi rũ maũndũ matatũ kwaria kwandĩka na na gũthoma na gũthoma ĩĩ Ĩtiguo no ũkorwo nĩ ũĩ gũthoma biũ no hakinya nĩ kwaria rũgakũhĩngĩca rũgakũhĩngĩca kana nĩ ũĩ kũrwandĩka no hakinya nĩ hakĩrĩ mũndũ wanandĩka no agĩtua kwaria ndangĩaria kĩndũ ũkarigwo ĩ nĩkĩ ũyũ nake reke tũrĩkie na mbica ĩrĩa nĩ yarehwo rĩngĩ page 21 page 21 nĩgetha tũthiĩ tetũ ngathĩti cierĩ rĩ nĩ ciekĩra mbica ĩrĩa ya mũthuri ũrĩa ũratuo wa rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ Onyango Oloo ũmenye nĩ twamuona Daily Nation ndirĩ ndona ũndũ ta ũyũ mbica ĩmwe ũkamĩona ngathĩti cierĩ wamĩona page page 21 ngathĩti ya The Standard 21. haha hena ũndũ tũrerwo mbica ĩmwe ndĩngĩkĩrwo ngathĩti cierĩ ndirĩ ndona ũũ tiga hĩndĩ ya maandamano page 21 Eherera icio nĩndamĩona Wamĩona? nĩndamĩona mũthuri ũrĩa Onyango Oloo ũraruha nĩ rũhĩa araneo ĩĩ kanyamũ angĩkunda nĩ atuo mũthuri wa rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ kũrĩa Sagana na nĩ wa kĩama kĩretwo Freedom and Opportunity Party ĩĩ nĩwamuona nĩndamuona na kĩama gĩkĩ nĩ kĩrarikuruti andũ ĩĩ Ah. na mararĩ na delegates mũcemanio wa delegates kũrĩa Sagana aratuo mũthuri wa kĩama kĩu. aratuo mũthuri wa kĩama wa rũrĩrĩ wa rũrĩrĩ ĩĩ nĩ aneo mũthĩgi ĩĩ nĩ aneo gĩcuthĩ na he mũthuri ũmũreheire rũhĩa nĩgetha atuĩke mũthuri wa gũkũ rũrĩrĩ ndinataũkwo biũ ĩ no ha ndingĩaga athuri ngũmenya nĩ ngũmoria ĩĩ ona ni ndĩna ciũria nyingĩ ndĩ haha ngwenda kũũria nĩ ngũmoria atĩrĩrĩ we wĩ kanyoni mũthemba ũ kathuri a rũrĩrĩ matuĩkire ma metage andũ makĩmahumbaga makĩmaneaga mĩthĩgi Ĩĩ, hau ndinamenya no nĩ ngwĩrire atĩ mũthuri nĩ atuagwo o kũrĩa riuma na akaneo mũthĩgi na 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 nĩ okaga ona aciaragwo na mbũri na agekwo atĩ agatuo mũndũ ũngĩikara kũ itũra rĩrĩkũ no ti maũndũ ma gĩũteti macio ndiguĩte no ngorirwo hihi ndirakĩmenya wega tweterere ĩ tondũ kaĩ we ndikwenda kwaria mũno reke ciume nene ĩ. nĩguo No nĩ tũkwenda twĩmenyerere mũno ĩ tũtigathũkie maũndũ ma rĩrĩ haha nĩho ma ũrũmwe njugaga wa kĩrĩma. gĩkũyũ gitũ inyuĩ Menyererai kwendia mwana rĩ thani ya njahĩ nĩguo ni One thoma message igĩrĩ nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo professor ndĩramuonire mwena wake gũkũ nĩ auga mũtaũrĩre ũcio rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩcĩka Nĩguo thengiũ. na rũthiomi rũu na Asante. Jamba wa Makuta no agĩtwĩra happy birthday Inooro FM asante sana Jamba ndakwĩra nĩ nderwo nĩ ngũheo chessboard na bundithio nĩ Peter Mago ithe wa Njeri Oh, rĩu niĩ nĩ ndĩhotaga gũtindĩka ĩĩ wega Rufus Kariuki wa matatũ wa kũrĩa maũndũ ma matatũ nĩ akena mũno na mwarimũ Jagon auga good morning untouchable ekũnjĩta untouchable Aya, nĩ wetwo rĩega. untouchable. Tokohe ũndũ nĩ ngũmũria gwĩta ũguo nĩkĩ ndiukwenda ũmbũrie ndigakorwo ndigakenerera ũndũ- Ai, he mũrutani wĩho ĩ arauga language nĩ yoka wega mũno nĩ mwarimũ etagwo Irũngũ wa kũrĩa highway Thengiũ. na nĩ ĩthakaga mũno mũbira cukuru ũcio no gũthora ndĩrathora kuga atĩrĩrĩ ona kĩhĩĩ gĩakwa rĩ nĩkuo gĩthoma gĩ kũu asante sana Mr. Oh, Irũngũ. yes. Oh, yes. Reke tũkinye hau Wangarĩ. Tũgũkinyia hau. Nĩgetha mheshimiwa wa Ndeto oke. Na niĩ ndiĩ Tũcire mbara. cia kĩrĩma. Aca, Ĩĩ, rũciũ ĩĩ. rũciũ ũkaroka bado. Ngaroka o gatene. Ĩĩ. Nĩ ndĩrakena mũno. Ĩĩ. Handũ tũracemanirie na mũndũ ũgwĩtwo John na Gacina na Kĩariĩ mara masmaira rĩ rĩu kahinda tũcio kwa irakinyire Ĩĩ, gũkũ. nĩguo. Nĩ ũkũrorwo. Nĩ Ĩĩ. ũkũrorwo. Gũkũ rĩ. Ũkĩrĩa erorĩrie atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Birthday gũciarwo gwa gakenge gegwĩtwo Inoro FM rĩ, rĩu tigake rĩu nĩ arorete kũruta wĩra. Ĩĩ, nĩguo, Ĩna ĩĩ, skills. ĩĩ. Mwana ũyũ nĩ mũkũrũ. Ĩĩ. Tũgũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra na gũcokeria ngatho mũndũ wothe handũ arũma. Nĩguo. Wanathikĩrĩria Inoro, Ĩĩ. wananyita Inoro, Ĩĩ. wanakorwo kuo agĩthiĩ. Ĩĩ. Nao arĩa mathiagire kũrĩa gũthiagwo tũtegũtinda tũkĩarĩra rĩ, Ĩĩ. na manahĩtũkĩra Inoro rĩ, Ĩĩ. tuge marokoma Thayũ. Thayũ. Congratulations, my brother. Thank you so much. O nawe twarĩ nawe Ĩĩ. kũu Akĩrĩ ithuĩ twambire kĩondo. Rũcinĩ rũu rwa tene. Ithuĩ twambire 23 years ago. Oh, yes. Na tũtigĩtie ngĩ 40. Gũkũ Ĩani. Akĩrĩ guo. Ti ta gũkũ. Kumagwo.